Arĩ rita rĩa mbere rĩa monanio ma nyĩmbo mathukuru-inĩ ma secondary gũcokereria thutha wa kĩng'ũki gĩa COVID-19, arutwo kuma mathukuru-inĩ marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ monganĩte thukuru-inĩ wa secondary wa Rware gũthima na icoka o thukuru ũkĩenda gũkinya monanio-inĩ ma gĩcigo gĩa gatagatĩ marĩa magatabanirio kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tamasha ici cia nyĩmbo nĩ igũteithia ciana gũkũra thĩinĩ wa talanta icio na mũico-inĩ kũrĩ magekora atĩ ona mbia iria magakorwo nacio mĩhuko ya gwĩkũria ĩkambĩrĩria no mareka gũkũ. Mwaka ũyũ arutwo mathukuru matiganĩte nĩ moete mweke ũyũ kũria mũingĩ gwĩthema na ahunjia arĩa marĩ na mathomo mogomu ta ma Paul Mackenzie, ithomo iria icũngĩrĩirie ikuũ cia andũ magana. Kĩrathi gĩkĩ kaingĩ twandĩkaga maũndũ marĩa contemporary kana maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũingĩ. Ndeciria ndĩrandĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa coast. Nĩ tũiguĩte ũhoro wa mũtitũ wa Shakahola, maũndũ marĩa marathiĩ nakuo na mbere kumĩrĩra iraumburio. Koguo maũndũ macio megemainie no wĩtĩkio ũtarĩ mũkinyanĩru nĩmo marahutia irebeta rĩrĩ. Nĩ arutwo thukuru wa imwana wa secondary wa Endarasha makiuga irebeta hĩndĩ ya macindano macio. Cyrus Wachira ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa monanio maya nĩ ugĩte monanio maya mararongoreria kũrũnga mũingĩ kũrĩa ũroneka ũkĩogoma. Rĩrĩa marahusika tamasha ici nĩ makoragwo marĩ busy na matingĩgĩa na hakiri ingĩ cia gwĩciria maũndũ ta ma ndawa na kĩ na ningĩ o ũrĩa marathiĩ bagĩcirikiaga maũndũ ma noguo mararani maũndũ maingĩ. Nake mwandĩki mũnene wa arutani ya Kuppet Frederick Wanjohi nĩ ugĩte ndumo ici nĩ igũteithĩrĩria hanene kũrũnga taranda iria irakũra mũno makĩria rĩrĩ mũtaratara wa CBC ũranyitithio thing'a. Arĩa matũrĩte marorete thinema iria ithondekagwo rĩ citiambagĩrĩria kũnene, ciambagĩrĩria haha. Koguo mwana hĩndĩ ĩrĩa akũria taranda ĩrĩa arĩ nayo rĩ, mwana ũcio na marigĩrĩrio-inĩ nĩho tukahota kuona arĩa maigua magĩtwo Papa Ciandura, arĩa maigua magĩtwo aini arĩa njorua marĩ gũkũ, matiumaga atĩ kũnene, maumaga rĩu tamasha ta ici.